mwaka uyu na ona mweri uyu wa Dithemba utakinyete muthia andu 133 nio makwiriire mitino-ini ya barabara. Gukiringithanio mwaka wa 2021 na mwaka uyu namba ya andu aria makwiriire mitino-ini ya barabara yongererekete na andu 168, namba ya aria magete na nguraro njuru ikanyiha kuma andu 9,448 nginyagia andu 9,357 mwaka uyu, nao aria magete na nguraro nini makongerereka na andu 1,208. Athii a maguru nio matongoretie hari ikuo ici na mwaka uyu mongererekete kuma 1,453 mwaka muhituku nginyagia 1,595. Matereba 403 nio makuite mwaka uyu gukiringithanio na 421 aria makuire mwaka muhituku. Athii a gukuo ni ngari 793 nio makuite mwaka uyu gukiringithanio na 722 aria makuire mwaka muhituku. O riri andu 411 aria makuitwo ni nduthi makuire mwaka uyu gukiringithanio na andu 421 a mwaka muhituku. Riboti ino oho yonanitie atwarithia a nduthi 1,190 nio makuite mwaka uyu, namba iria yongererekete na andu 5 kuma mwaka muhituku. Mwaka uyu mweri wa Januari niguo ikuo cia barabara ciongererekire makiria na andu 79, ikirumirirwo ni mweri wa gatatu na andu 60, mweri wa mugwanja namba ino ikiongerereka na ikuo 55, naguo mweri-ini wa kanana andu 28 na makiria gukiringithanio na mweri ucio mwaka muhituku nio makuire. NTSA netariirie itumi cia mitino na namba ya ikuo iria icungiriirio ni ngari gute mwerekera nicio itongoretie na ikuo 27, nacio ikuo 24 itiamenyekanire kiria giacicungiriirie thutha wa mitino, nao andu 14 marakua kumana na mitino ya kuhituka ngari uru. Andu 13 marakuire ni undu wa mitino iyumanite na ngari kwaga kugerera kuria kwagiriire, nao andu 12 marakua ni undu wa ngari guthie thibidi nene. Hamwe na maria NTSA yugite reka niguo kugiririria mitino ya barabara makiria ihinda-ini riri ria mambura ni gutabania kambeni cia umenyereri, unyitaniri na anyititemi ruhonge-ini rwa ukui, guthurima ukinyaniria wa ngari undu umwe na gukinyaniria mawatho maria matongoragia cukuru cia utereba niguo igakinyaniria mathomo ma gikiro kiria kiagiriire. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni wa Jihi. Honge cia ugitiri na nginya ukui barabara-ini ciugite ni irikiti kwambika mitaratara ya gutigirira matereba ngari cia ukui wa muingi na nginya ngari cia andu kiumbe na atwarithia a nduthi ni matia mawatho ma barabara riri thabari cia andu magithie thiguku itanyetwo kuongerereka. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki ugite maabitha a borithi marautithania wira na hakuhi na ruhonge rwa NTSA na ni marikitie gutuma barabara-ini itiganite bururi-ini kwambika miungururio ya gwethana na aria marauna mawatho ma barabara. Jenga wa Aboi no wina riboti ino. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki agwetanitie mweri wa Dithemba na ihinda riria andu makuaga kwa uingi kumana na mitino ya barabara, akiuga emwe yayo ikoragwo ari mitino ingithemwo korwo matereba mate ya watho. Wale ambao wameaga dunia kupitia ajali za barabarani mwaka huu, idadi ya zaidi ya watu 4,000 ambayo ni idadi kubwa sana. Augete maundu mweri uyu megukorwo mari ngurani kuri aria mekunyitikana maunite mawatho ma barabara. Specifically, this operation will crack down on the following traffic offenses: speeding, overloading of goods and excess passengers, contravening of licensed public service vehicle routes, night operation without a valid night travel license, operating a PSV without valid licenses. Igana na Minister wa ukui Kipchumba Murkomen ni marikitie kumulika barabara iria ikoragwo ikihanikira mitino kwa uingi na ni marikitie gutuma maofitha a NTSA barabara-ini itiganite bururi-ini kwamba ajali nyingi sana tungeweza kuepuka ajali nyingi, lakini tunaona kwamba ni makosa ya kibinadamu
vile watu wanaendesha gari, vile wana kwa mwendo wa kasi sana. Nĩ marutĩire mũkana ndereba kũnyitikana agĩtwarithia ngari arĩ mũrĩu. Kindiki akiuga gũtirĩ barabara ĩrĩagaga mĩgĩko matereba magĩthimwo kana nĩ arĩu na mashini ya alcoblo. You drink and drive at your own peril. And this time round will be extremely ruthless. Thank you. Ũhoro ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya ene matatũ bũrũri-inĩ ĩrugũrĩtie kambĩini ya gũtigĩrĩra atwarithia ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ cirathingata mawatho na mĩtaratara ya barabara kĩmera gĩkĩ gĩa thigũkũ. Slow down, fika salama. Tondũ at the end of the day, January nĩ tũrakwenda. So, ĩkũrun for 1 month. Maumire barabara hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Let all the cameras iria maigĩte in stock ciumire barabara. Gari ya PSV nĩ yaite, gari ya private lorries and buses ona cio nĩ yaite, na cio private rĩ nĩ 110. Ona ni ngĩthiĩ na ngĩthiĩ kũnene nyumaga gũkũ na ngathiĩ kũraihu Laikipia na thiaga 110 na ngakinya. Nĩ ũndũ ũcio tũrauga andũ aitũ matwarwo thigũkũ wega. Morĩtie athii manĩrĩre matereba arĩa megũkorwo magĩtwarithia ngari makĩrĩtie ihenya nĩguo nao manyite itemi kambĩini-inĩ ya kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Tukũria atĩ nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gĩkuĩkwo nĩgetha andũ aya matige kuongerereka. Hiano wone road accident we ũria atĩrĩrĩ we wĩ mwenyewe ũreka atĩa thigũkũ ĩno kana ũreka atĩa gũteithĩrĩria kumina accident bara ici. Kuringana na riboti kuma rũhonge rwa barabara ironania atĩ mĩtino ya barabara yongererekaga makĩria mweri-inĩ wa Dithemba, makĩũria ona thengia wa gũkorwo mambĩkĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ, matereba onao matigĩrĩre nĩ marũmĩrĩra watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Sakwenjenga Wambui. Tukaingĩria bunge-inĩ ya Senate rĩu kũrĩa kamĩtĩ ya mwanya ya memba 11 bunge-inĩ ya Senate nĩo megũthikĩrĩria na gũtuithania cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza. Itua rĩrĩ rĩhĩtũkĩtio gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩa bunge ya Senate kũrĩa Speaker Amason Kingi athĩte kamĩtĩ ĩno kwanjĩrĩria wĩra wayo orĩo nĩguo gũtuithania kana maũndũ marĩa gavana ũyũ athitangĩirwo mena ũritũ mũiganu kana ca, na makorwo macoketie riboti yao tũgĩkinya tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa Dithemba. The Speaker of the Senate. Mĩaraho ya mũthenya wa kerĩ, bunge ya Senate ĩcemanĩtie gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kwarĩrĩria mwerekera wa ndereti ya kũhagũrwo kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza, itua rĩrĩa rĩhĩtũkĩtio bunge-inĩ ya kaunti ĩno. Special sitting has been convened to hear charges on the proposed removal from office by impeachment of Honorable Kawĩra Mwangaza, the governor of Meru County. Mũtongoria wa arĩa aingĩ Aaron Cheruiyot akĩendekithia cira wa kũhagũrwo kwa gavana Mwangaza ũthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya memba 11. A vote in support of this committee, you're simply voting to affirm that you believe in the committees of this house. This committee is not different from any other of our committees. Therefore, Mr. Speaker, I plead with my colleagues, let us vote, support the motion as is. Aya mendekithĩtio kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ maseneta Boni Harware, Jackson Mandago, Karungo wa Thang'wa, Esther Okenyuri, Roba Ali, Peristo Biko, Edi Gisheru, Joseph Gethuku, Edwin Sifuna, Agnes Kavindu na Jones Mwaruma. Rĩendekithia rĩrĩ rĩgĩtumũra ndereti hiyo amwe makĩrĩnyita mbaru na arĩa angĩ makĩregana narĩo nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, kĩmwe gĩacio arĩ mũmbĩre wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa amwe maiguĩte ndũrũmbũĩtie wĩgananu wa mĩeke kuona harĩ marĩtwa maya atumia no atatũ tu. It was a bit unfair that committee did not actually put into perspective that perhaps they should have had more women into that committee. I am imagining I am seated there as a committee member that possibly may agree with the impeachment of the governor of Meru, and tomorrow I am a lady who will be aspiring to be a governor in 2027 in a county. So I would want justice. Maseneta amwe matioete mũrũgamo makiuga cira ũyũ gũthikĩrĩrio nĩ nyũmba yothe kana nĩ kamĩtĩ ya mwanya gũtirĩ njĩra ĩtangĩrehe kĩhoto, no makaririkania aruna ao atĩ mũico wa ũhoro kĩrĩa kĩna bata nĩ gũkinyĩra itua rĩrarũmbũiya mũingĩ wa kaunti ya Meru. Mr. Speaker, the issue is not about Kawĩra. It is the issue of the people of Meru. As a senator for Meru, I'm happy, and I know the committee or the other, whichever way this matter goes, Meru will get justice, and I hope that by the end of the month things will be better.
ni ndereti yukite ihinda riria maseneta moete rutha rwa thigũkũ ya Christmas no na kuri ogwo kuringana na watho no nginya cira uyu uthikiririo na utwithanio ihinda-ini ria thikũ 10 ciukite. Honorable Senators, having put the special committee in place, the committee will have 10 days to investigate and report back to the Senate on whether it finds allegations against the governor to have been substantiated. The committee should therefore table its report in the Senate on or before Friday, 30th December 2022. Ihinda-ini ria thikũ 10 bunge ya kaunti ya Meru ikuheo mweke itemanie na itetere itua ria kuhagura gavana Mwangaza na ogwo nake gavana no ikugia na mweke wa gwitetera iguru ria maundu maria athitangĩirwo ta gukorwo na mitugo itagĩrĩire kuhuthira wabici ũru oro hamwe na kwagarara watho. Ngiribotera Inooro TV ritwarekwa ni Wangui wa Mwangi. Ndudu ya mwanya ya guthurima commissioner wa IBC Irene Masit ria atongoria ni mucirithania Agri Muchelule ni ajiririe cikaro amebayo magithikiriria aira a cira ria ongetheire Masit ona gutuika Masit ndanekinya giikaro-ini kiu we mwene wakiri wake wikeneta Donald Kipkorir augite ndudu ino ndibati kwaririria Masit amu augite ndikinyaniirie ikero Masewadia wa Murithi no wina ripoti ino. Tribunal must make the consequential determination. What was this? Ndudu ya dokeda ire birone President William Ruto ya kuthurima commissioner IBC igitongorio ni mucirithania Agri Muchelule ni yambiriirie cikaro cia kuthikiriria cira uriongetheire commissioner Irene Masit thutha wa commissioner thatu ma IBC gutiga wira. Make the consequential determination. What was the Supreme Court saying? Masit akirugamiriro ni wakiri wake Donald Kipkorir ugite ndudu ino itekinyanirie ikero cia kumuthurima akiuga ni yagararite mama watho ma igoti nene. Is what you have before you is unmerited, is allegations of fact couched as a preliminary objection, does not meet the threshold of a preliminary objection. I urge the tribunal to dismiss the objection and allow us to call our first witness who is ready. Thank you. Dennis Ndombe niwe muira wa mbere gwikinya mbere ya ndudu ino agitariria maria ugite onire ceceni-ini ya gutarira kura cia kithurano kinene ya Bomas. At 2 p.m. certain incidences started taking place. And one of those incidences that started taking place is that the presidential agent of Azimio came in hurriedly and marshaled some of the senior members of Azimio into the back room. And then they came back again and marshaled more. At the point that they were going back to the back room, the chairman of the IBC appeared and he was blocked by the presidential agent of the Azimio. Literally, there was body contact and there was enforcement. But the chairman made it through to the dais. Ndombe ekorire akithiririkania ciuria ni mawakiri imwe ciacio ari uria ekorire ari umwe wa aira na kana ni manio bigereire maundu-ini moteti ta uria andikite. Did you annex any documents? Did you annex this affidavit? I'm just asking, did you annex the affidavits before National Assembly? Under Section 3K of the Petitions to Parliament Procedure Act, number 2022-2012, the evidence was there, the prohibitions within the standing orders. We'll deal with that in the submissions. Your lead counsel is You're asking me a question. Through the chair, allow me to answer effectively. No, it's the answer I want, not the answer you want to give me. Ona gukiri ugwo ndudu ino nitianiire uge wa Kipkorir wati itikinyaniirie gikiro ikiuga no ikuthie na mbere na mutaratara wa kuthurima commissioner Masit. We asked that the lead counsel does serve you with all the material that he was going to rely on against the commissioner. Cikaro cia ndudu ino itanyitwo gucokereria muthenya wa Jumatano. Ngiribotera Inooro TV, njetago Masi Wadia wa Murithi. Tutore kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria ruo rwa uhuthiri wa ndawa cia kulevya thiini wa kaunti rutigite family nyingi na ihoru maithori na nginya hathara nene. Komanda wa borithi thiini wa kaunti ugite ati andu 19 ni marutite muoyo ihinda-ini ria mieri na tumihituku. Ohoro yumirite riria atongoria ruhonge ni rwogitiri na omongereire miriongo ya kunyita endia na huthiri a ndawa ici. Muthenya umwe tu
thutha munini wa president kuruta mukana akienda endia othe manyitwo na makinyukirio makinya mahiu ma kiwatho. Martin Munene ni aratarĩria. Ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Nyeri ũthiĩte na mbere kũriria aciari, areri na aikari kumana na ũrĩa andũ ethĩ arĩa maracihũthĩra magonderekete. Ũnyi wa dawa agĩrĩire ruo rũingĩ mũno ngĩrĩti kũmuta gũkũ Nyeri agacoka dawa-inĩ, na arĩa maredi no tũramũmenya no nĩtũretikira kumagwe tũtire ndũgwati. Ruo rwake nĩ kĩonereria kĩa marĩa aciari aingĩ maragerera kumana na thĩna wa dawa ici, makiuga thengia wa ruo nĩ mathiĩte hathara ya gũtungata ciana iria irathũkio nĩ ũhũthĩri wacio. Tutina rũciũ tutina na kia rũciũ mathirĩte othe na ndaigua dawa icio nĩ irafektia ciana kĩũru mũno, aingĩ marekĩrwo nginya pampa. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyeri Stephen Olo akĩaria mũcemanio-inĩ na mũingĩ ũkonĩ wendia wa dawa cia kũrebia Nyeri, augĩte atĩ nĩ gũkoretwo na andũ aingĩ mareruta muoyo, na akauga thĩna ũyũ no ũracangĩrwo nĩ ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia. Last month tulikuwa na suicide 9. This month tumekuwa na suicide 10. 2 months how many? 19. Mandugu zangu tunakosea nini? No kunina dawa ici Nyeri ti ũndũ mũhũthũ, kuona nĩ thĩna ũtũmĩte ona mũmbunge wa Nyeri kũria mũnini wa president Rigathi Gachagua kũingĩrĩra na gũteithũra arĩa marĩ mĩtego-inĩ ya dawa ici hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyeri mũthĩ wa Jumatatũ, na arathana endia othe manyitwo orĩo. Wale wadogo pale ndio tunasikia wanaenda, lakini wale wananchi wanataja kwa majina ya kwamba huyu ndiye baron wa madawa hapa katika hii town. Tunasikia bado wanatembea huku wakisema wako connected. Hatuwezi kubali watoto wetu waharibiwe tukiwa na polisi hapa. Ufanye leo na kesho na Jumatano, Alhamisi nitakupigia simu saa 1 asubuhi. Riu atongoria a honge cia ũgitĩri marehĩta atĩ nĩ mekũnina ũhũthĩri wa dawa ici kaimana, akiuga mekũng'ethanĩra na endia acio hatarĩ gũcoka na thutha. Unajua watu wa Nyeri inaweza haribika jamani, inaweza haribika. Uulize watu wamekuwa wanyama, tutakuwa wanyama because naibu president, deputy president ametaja aibu hadharani, na ni ukweli si uongo. Hai, mimi nitalala. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Twamba tũikĩrie wona twamũkĩra ndũmĩrĩri cigana na cia wonjoria tũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia na mĩtino barabara-inĩ, twĩmenyere tũrĩ ithuothe nĩgetha tũgĩkũngũĩre thigũkũ na tũgũcokereria kahinda gatarĩ haraya na riboti makĩria. Na tũgĩcokereria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrongania ũteithio wa kũhũrana na ng'aragu yugĩte ĩrabatara ciringi bilioni 57. Top Care Lounge Kenya turakuhe mbũri weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora nĩ 595,000 only. Thimũ nĩ 0708 000 999. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundiala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa kali yangu ya usiku sasa. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na
mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keyuri Faro Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Waithira iki wanogerera uguo niumenda kuonaga burodi wa John wakwa arangũrĩire nona kaĩ gũkĩrĩbara kota igwĩte ũhoro wa Zani Properties niĩ ndia mĩgũnda na kũrĩa marakwenderia kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna kanitha kwĩna macukuru nona haha thĩka nyita barabara Garissa Road hetũkara address hau hetagwo Sarama naguo mũgũnda naguo depote baite mĩgũnda tũramendagia na thogora wa ciringi 6,600 ma 50 rĩu tũramendia na kĩ 6,500 etano na rĩu rĩ tũngĩmonera kũ ndwarie na arĩa nene harĩ Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis, na ũtũcerera wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigũte. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. African Village Mablui ne Cultural Center inathi mutaya Bomas of Kenya na ino ne project ya Equity Premier Land Solutions Limited. Kote GMW radio 4 million kare ha deposit ya 1 million na weka booking ukashokerio tigiti wa shiringi 20,000. Holiday ino rehe family yaku malidi niguo mone muonere mwero wa maundu ma wonjoria. Masherere malidi kung'ethera Equity Bank kana Spa Mall Thika Road 3rd floor suite T3. Dimone 0724 564 910 na 0710 816 000. Monaga wathe wakwa aige mugure ni korwo dogeto ndathesa spine giparalyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga hawĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 ũbonjo wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona nĩ mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twina cio unithia handu ngeto mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Etwacokereria na riboti ĩgiĩ ng'aragu rĩrĩ ya Kenya milioni 4.5 magũmĩirwo nĩ marũrũ ma ng'aragu. Kamĩtĩ ya bũrũri ĩrehetwo igĩrĩrĩki wa kũngania ũteithio ĩroria a Kenya arĩa marĩ na ũhoti metĩkĩre gũteithia famĩlĩ iria ihinyĩrĩrĩkĩte makĩria mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Kũringana na kamĩtĩ ĩno ciringi bilioni 57 nĩcio irabatarania kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti 30 bũrũri-inĩ. Wangari Maria wa Moigana nĩ aratarĩria. Harĩ kaunti iria irĩ itari-inĩ rĩa ng'aragu, 7 nĩ hatĩrĩrĩku makĩria na irabatara ũteithio wa naihenya kũrĩa nakuo mahiũ milioni 2.5 makuĩte kumana na ng'aragu ĩno. We have a resource gap of 57.36 billion Kenya shillings to address the issue of drought. And the first is the issue of cash transfer, water intervention, livestock, health and nutrition, education, peace and security. Hakĩrĩ ũguo, mũingĩ, kambuni na ikundi itiganĩte nĩ irathingatwo cithiĩ na mbere na kũhothanio ũteithio gũthara arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu ĩno. Every Kenyan can make a difference to another Kenyan. There's 4.3 million people who are affected. The other 45 million can make a big difference to the lives of those who are affected. So every shilling matter, every meal that gets onto the table matters. So the mobilization committee will really focus on ensuring that we target the whole resource mobilization, both to address the near term but also the long term.
Ihoya o ta riu nirikitio ni gavana wa Laikipia Joshua Irungu akiamukira uteithio wa irio cia ciringi milioni 2.5 uria uheanitwo ni bengi ya KCB unyitaniri-ini na ruhonge rwa LCT Africa. Wa wale labda wako na uwezo hata wa kutuletea in kind, hata yale chakula wanaweza kutuletea, wanunue chakula, hata igazi kuleta pesa wanunue chakula watuletee, kwa sababu tunataka kupatia watu wetu chakula kuanzia kesho. Hata sasa tumeanza kupatia wengine, wale mnaona hapa nyuma yetu, wale wako na njaa, kwa sababu hata ni watu wengi sana, hata hawajui watakula nini wakati wa Christmas. Icigo cia Laikipia irathiro na ya rugongo nicio ihatiririkite makiria ni wagi wa irio, na uteithio uyu wirigirirwo kuguna family itanyihiire 500. Wali reach out kwetu tukuje tuwasaidie kwa this noble duty. The county is hard stricken by the drought and the famine, and we felt as a responsible citizen tukuja tuwa support. Tumeweza kufanikisha ugawaji wa chakula ambayo tumepeana chakula worth 1 million. Na kuo kaunti-ini ya Tana River aikari a itura ria Kalkacha Hola ni magunikite na uteithio wa kumateithia kwiyukiriria kuma igutha ria ng'aragu. Hamwe na aria magunikite ni atumia 30 aria mateithiriirio na ibanda cia kwenderia, arimi 70 a thikimu ya Hola aria mateithitio na njira ya gucimbirwo migunda na kurihirwo mathiri ma mai ma urimi, guku na kuo family 30 ikiheo mburi. Pia hizi project ni kama kukushon communities hapa na ukame. Kama kuna ukame, itawasaidia hawa beneficiaries wasiweze kuomba. Nashukuru kwa sababu hata nilikuwa na mbuzi 3, lakini kwa sababu ya ukame waliweza kufa. Sasa ilikuwa hata nilikuwa na shangaa nitafanya nini, lakini kwa vile nimepata hawa 5 nitawashikilia vizuri, nitakuwa ni mwenye kuwahudumia vizuri ili wapate kunisaidia katika masomo ya watoto wangu. Makiria na uheani wa irio, thirikari na ikundi ingi ikoretwo igietha kihonia gia gutura kia ng'aragu, makiria kugacirithia urimi wa mai. Ngiribotera Inoro TV, Geto wa Garimaria wa Muigana. Ndugamano gatakati ga atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga ni yumiritie ori ndereti ya kana thirikari ni agirirwo ni kugura mucere kuma nje ya bururi mweri wa Januari mwaka turorete, riri makombe marimi maihoire mucere kimera giki. Seneta wa Kirinyaga na mubunge wa gicigo kia Mwea Meri Maige magithina mbere na kunyitirira mirugamo ngurani kuria murango ugite ati mucere uyu wa arimi a Mwea wabe ugurwo niguo aguka ndugathukie bei, na kimubunge Maige akiuga ati gutire bei eguthukio ni mucere uria uguka. Bonithuku no uratararia ndeto ino. Riri ndereti kana thirikari ni yagirirwo ni kurehe mucere na mbembe guku bururi-ini mwaka ukite niguo kuhurana na ng'aragu. Atongoria kaunti ya Kirinyaga ni mang'ethanire iguru rigie ndereti ino, amwe makimenyita mbaru na wari angi makiregana nayo. Murimi wa Mwea aranjiria atiri bana ta murango mucere utikambe kuma na nja wake utaguritwo kathira utikathukie nikio utikathukie thogora arimite na mathina we ni muriru magoti murimi uyu arenda kugurirwo wanjari wake urokote magoti murimi uyu wanjari araretero mucere gukuri ti wa Kenya thirikari no ni ya Kenya koguo kurugamia kiboto gwe gutina thina ndina. What would you like the president to do with the deficit? Ungependa afanye nini raisi? Because the government has a duty to feed its citizens. And as the scheme manager rightly put it, you don't have 20% of it. Where would you want him to get the 80%? Ica ikuhĩ kũrika ndereti-inĩ ĩno nĩ Seneta Kamau Mũrango na mũmbunge wa Mwea Meri Maige, kũrĩa Mũrango ugĩte atĩ mũcere ũyũ nĩ ũgũthũkia thũgũrĩ ya mũcere, rĩrĩ nake Maige ugĩte atĩ mũcere wa kuma nja wa bũrũri ndũngĩthũkia thogora wa gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩ ndũgĩtagwo substitution effect. Ũngĩkareta mũcere na raithi kuma na nja, bei ya mucere uria uku bururi-ini to wa picuri ni thukaga kana mucere wa Mwea ugatumika gutukania micere ingi. Ona ciareto itikuthukia bei ya mucere tondu mucere ntutikanĩirie ati uragurwo ni thirikari wothe. Mbere turugaga ni market yuteku. Maige augĩte atĩ aranyita thirikari mbaru, akiuga atĩ kũrĩ na ũnyihu wa magetha ma mũcere, nake Seneta Mũrango akiuga atĩ mũbango wa thirikari ũtwarithagio na njĩra ya maandĩko no ti mĩario, na koguo thirikari yagĩrĩire kwamba kũgũra mũcere ũrĩa wĩ makũmbĩ-inĩ maya mbere ya gwĩciria kũrehe mũcere ũngĩ kuma nja wa bũrũri. Ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ndandĩkire marũa
ve parastato iria iguraga mucere itagwo Kenya National Trading Corporation mweri 29 we 11 mbere ona maundu ma mucere mokite matiacokirie marwa matianjirire mucere uragurwa atia uragurwo ri ni mambiririo kahani kuma kambiriria itire acokio nginya umuthi ngiandika NCPB itire acokio nginya umuthi kana uria tungiruga ri muguku turakuria mucere ekemwe makonia twendiri tungivota gukuria makonia 40 atia nikera tutware mucere kule turatwara okoro ni serious body okoro ni mwariko tutware mucere tucoke mugunda na tungivota gukuria atia nginya Meita America na mathatu ta mavururi mangi niketha tuge besa icoke mubuko tore tweranide arimi makinyiriria ati mucere ndwagire ukorwo kirehwo kuma nja mucere wa moyo utaguritwo na guthira anyiti itemi urimi-ini wa mucere marorie kugia na mieri iguru rigie ndereti ya kurehe mucere kuma nja ya bururi niguo kuoneke kihonia kiria gikunina wagagu uyu ni hakwa ta chairman wa kiama kia mai no nyende twambe tuikare thi na thirikari nigetha tuhote kumenya tungithitha irima riri ha na tungithitha irima harangi tondu mucere witu no twende murimi wa mucere tondu mucere murithire very costly kukuria tutingera ningi mucere furoke guku twambie gucokia mucere haria twari ciringi 50 na ciringi 60 package handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Tuli kuu kaunti-ini ya Kirinyaga muikariri giti wa kiama kia Jubilee thiini wa kaunti iyo ni oreti a Kenya magie na uigiriki hindi ino ya mambura ma thiguku niguo kurigiriria mitino ya barabara. Muriithi Kang'ara areti ariitora-ini ria Sagana mathaa manini thutha wa thirikari guthundura mubango wa kuhurana na mitino ya barabara hindi ino ya thiguku. Twarete ngari tukanywe rutai andu Nairobi wega mumarete na mumacokie na mutikongere fare andu no aria customers no aria tigai kubongera fare marete iwega na nywe boda tigai kunywa jobi mukuete andu ndronire accident abathagana anakia itu anini eri accident overspeeding na maratu tiga tutikwenda gutiko ni anakia nini tukwenda kumuria please if you drive don't drink if you drink don't drive ukai mutiga kuyandu mutengerete na inyo borithi speed igai speed barabara na mukoro mwe barabara murore mundu uria munyu no rate munyu na mumenyere ngari tigategerio tandu makuite mirigo na ni andu makuite na njuge Christmas andu makoro na Christmas jaga Totore kaunti-ini ya Nakuru guku na kuo family imwe kuma itura ria Kabathi Subukia thiini wa kaunti ya Nakuru niracakaya kuragwo kwa murio wao ikeneta Duncan Maina uria urari ithe wa ciana igiri kuratuika Maina arahobanairio ni batoni ya gikundi kia ekinae utuku wa gukiaira akiinuka kuma wira-ini na guthecangwo na kahiu thutha wake kuborwo indo iria arari nacio ciothe. Gikuo kia Maina kirahanikire mita nini tu kuma haria afitha wa mbuto ya GSU ya Reke Squad erika kuragwo ni batoni ya nyanake ici ciumia ithatu hituku. Duncan Maina alikuwa bwanangu na tulikuwa na watoto wawili na yeye, na it's a great loss in our life. Na ninaweza omba tu serikali chukue sheria itafute waliomfanyia hivi. Kuringana na ripoti iria ndiranyita ndiraigua araumagira wira arutaga wira Naivas akiinuka niguo aragĩtũnganire na mĩkohewe ĩramũhũrire na ĩrakĩmũra. Ithuĩ aikaria a Nakuru twĩna kĩeha mũno nĩ gũkorwo akora acio nĩ maratũninĩra anake aitũ ona tutirĩ na ũndũ wa kuga kĩrĩa tũngĩũria no tuongererwo security. Mimi siwezi taka hapenie kwa mtu mwingine. My cousin amestabiwa 4 knives on the chest, so they were brutal, they were merciless. And one thing that I would like to tell the government of the day, in Nakuru there is no security. Usidanganywe na mtu ati Nakuru iko security. Na tugicokereria amebado rire itiganite aria maikaraga rumuruti gutabania monanio ma gukongũĩra ũndũire wao.
Top Care Lance Kenya turakuhe burime weka booking ya 100,000 Juja Face 37 thogora ni 595,000 only thimone 0708 000 999. Raundi ya tindi gotigara botaka imenya sai maiga egosori enyira nainde embauke gima wa biore na sai mbia na chorete hagino mbogo boli mbaigwana ina boli ga wazimba tage tunya tichi kero musachi hoteli yeye na raroti ombogo tabwatire baga ngitate mutagochi otaite somoni yaku asenge njusa takitibosoku kurinde kende tige ko mutanga kurenda enibo amune mate yaye ayo monta kuire kiaraiga engo kunere ingera egeticha egosori enyekigima yaruliriko aseviu sasa bono. Feliz Navidad. No tiene gogo bode. Ruinago, Christmas Day. Feliz Navidad. Haya, This is your drive wadagima, maleta, kamata busi, kamata shopping voucher. Eni, it is your dagima morogia masokiri investors aogado na Christmas. Wagura broti yo the kwa dagima, ndisi uraheo. Eni, na wona waigira shilingi 5,000. Ukaheo shopping voucher. Wona waigira shilingi 1,000. Ukaheo shopping voucher uteno na borime. Kwa sasa dibu 0740 388 311. Nanikia dagima. Nekuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Tibbs College Thika tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya ni wiharirie kuhimbiria mekiria gukoraga niguo garure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi ingira Tibbs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega. You covered. Top Care Lance Kenya turakwira asante nego twarana na izwe 2022 ugatua Top Care moshie waku mwe hokeku wa woigithia na reu twe na funga mwaka na ploti campaign buroti cia Juja Face 38 totina getia ginya 595,000 Joska Kangundo Road ne 395,000 booking ya migodeno yeri ne 100,000 ugetekirio gwaka hau icio ingi turi kanere hura thimu 0708 000 999 tucere Roiro Greek Towers. Top Care ne mushie waku mwe hokeku wa woigithia. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hihi ni ugurite broti na ukaga mbeca cia gwaka lesedi haha guguteithiriria gukinyaniria kioneki giki no tunyitanire nawe gwaka apartments mashineta hamwe na bungalows kiria ugufatira no taita ya broti yo itari na gaja athaniria na ithui kuhitukira 0728 444 222 kana 0700 444 422 kwa uhoro makiria kana utusharire wabici-inĩ citũ. Lesedi Homes, securing your future. Twacokereria mwĩkwĩrwo mũnene wa ngero ya gũkũrwo maitho gwa kamwana koĩkaine ta Junior Sagini kahĩ ka mĩaka 3 kuma kaunti ya Kisii nĩ anyitĩtwo.
Nyakerario aranyitirwo itura-ini ria Kahawa thiini wa kaunti ya Nairobi. Pasifa Nyakerario ne ahingiirwo kana ahingũrirwo thitango igoti-ini ria Kisii gũgĩtuĩka nĩ anyitanaine na mũrũwe Maina Ochogo na eri magĩtabania ngero ĩyo. Igoti nĩ rĩtĩkĩrire maabitha a borithi mahingĩre Nyakerario ihinda rĩa thikũ 4 thutha wa mwena wa thitango kũria ũheo ihinda rĩa kũrĩkia ũthuthuria ũrĩa maratabania. In fact, she is the mother to Maina, who appeared before this court yesterday and is currently detained at Marani police station. Seen the notice of motion application dated 20th of December this year, together with the supporting affidavit of PC David Kamau, I have also considered the oral submissions by Mr. Kaino, who appears together with Mr. Murioki for the state. I do direct as follows: the respondent to be held at Rioma police station for a period of 4 days, the OCS Rioma police station, to ensure her safety. Ameba ndũrĩrĩ itiganĩte arĩa maikaraga taũni ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matabanĩte igongona rĩa monanio ma gũkũngũĩra ũndũire wao. Monanio maya marũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Joali Foundation kũrĩa marehete hamwe ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ, Thamburu, Turukana gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ingĩ iria cikaraga mwena ũcio makĩhũthĩra mweke ũcio kũhunjia thayũ na ũiguano ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Monanio maya ma gũkũngũĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ iria cikaraga itũra rĩa Rumuruti Laikipia ya ithũĩro marehete hamwe amemba ndũrĩrĩ cia Samburu, Turukana, Gĩkũyũ na angĩ. Cirehete hamwe nĩgetha makorwo makĩmenya atĩ andũ me hamwe nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mega mekĩra na maũndũ mega nĩ mekĩkaga. Athoma maũndũ macio mekuma kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ kũringana na ũrĩa tũraigua bũrũri ũrathiĩ na gũkĩroragĩra kũrĩa TV-inĩ tũkona ũrĩa atumia mainĩte nginya tukaga gukoma. Tumeona kitamaduni ya Wakikuyu, tumeona kitamaduni ya Wamasai, Wamasai na Wasamburu Atafania a monanio maya mugite muoroto wao ni kurehe ndũrĩrĩ ici hamwe na gũcihe mweke wa kũmenya makĩria ũrĩa arĩa angĩ matũgagĩria ndũire ciao na makĩria kurehe ndũrĩrĩ ici hamwe kũhunjia thayũ na ũiguano. Twi haha twi kabira ici ciothe na twi nĩ ũndũ wa gũpromote kĩndũ gĩtagwo peace na kuonia mbeũ njĩthĩ kwĩna maũndũ mangĩ tũngĩka apart from macio mekaga na kuma huti-inĩ. Ithuĩ tũkĩte gũkũ nĩgetha muone ũgĩkũyũ wĩkuo. John Gĩcũkĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũcokanĩrĩria andũ ethĩ na kũmonia ũrĩa mabatiĩ kũhũthĩra ũũgĩ na hinya wao kwĩingĩrania na maũndũ mangĩ mateithia mũtũrĩre-inĩ ithenya-inĩ rĩa kwĩingĩrania na maũndũ matarĩ na bata. Nĩgetha ihote gũkorwo kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũhote gũpromote peace tondũ maikara na kũu thĩinĩ marathi makaingĩrio maũndũ-inĩ mangĩ matarĩ mega, ndawa cia kũrebia, haro, kũiya ng'ombe na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Mũingĩ ũhũthĩrĩte igongona rĩrĩ kuonania maũndũ ma ũndũire ta mwĩhumbĩre, urugi, waki wa nyũmba na nyĩmbo ciao. Leo tumeona kimila yetu, tumejenga hizi manyumba si tunaendaka tukujenga kwa msituni. Sasa ile tunatayarisha wavijana ama sasa ile tukipeana wasichana tunafanya masherehe kama hiyo. Twitwareragwo na indo cia tũihũri, kũnyua ũcũrũ, gĩtairũ kũhuha mbembe, mĩiko gũkima irio na nyamũ ta ici ciahũthagĩrwo nĩ ababa ici makĩnyua njohi ya kũgũrana kana njohi ya rũracio na njĩra nguhĩ. Nĩ ndahota kũmenya ũrĩa marugaga ngima yao, nĩ ndahota kũmenya ũrĩa iria rĩao iria igaga tũgĩthondekagwo, nĩ ndahota kũmenya thakame ithondekagwo atĩa. Rĩu okorwo nĩ Thamburu nĩ manyitanĩte wega, rĩu nĩ gũkũria ona Gĩkũyũ na ithuĩ tũnyitane wega. Ngiribotera Inooro TV kuma Rumuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria thothaitĩ kwambĩka mĩbango ya kuongerera wagĩrĩru wa kahũa nĩguo kũhe arĩmi marĩhi megega.
Top Care Lands Kenya turakuhe mburi me weka booking ya 100,000 Juja Face 37 thogora ni 595,000 only thibone 0708 000 999. Tukumanyithia ciĩgiĩ ũrĩmi thathaitĩ cia kahũa nĩ ciambĩkĩte mĩtaratara ya gwĩkĩra mĩtambo ya kuongerera wagĩrĩru wa kahũa karĩa kagethagwo nĩ arĩmi mĩgũnda-inĩ nĩguo kũhe mũrĩmi umithio makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra mũtambo mwerũ wa kũũmithia na nginya gũthĩa kahũa thathaitĩ-inĩ ya Yego mwena wa Kangema gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a, mũnini wa Governor Stephen Munania augĩte thirikari ya Murang'a nĩ ĩhotorete harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na gwethera arĩmi thoko ya magetha mao. Nĩ thathaitĩ-inĩ ya kahũa ya Yego Farmers mwena wa Kangema, arĩmi meyumĩrĩtie nĩguo kũrugũrĩrio mũtambo wa kũmithia na gũthĩa kahũa kao nĩ mũnini wa Governor wa Murang'a Stephen Munania. Mũtambo ũyũ ũgĩtanywo gũteithia hanene harĩ kuongerera wagĩrĩru wa kahũa karĩa kagethwo nĩ arĩmi ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno aratarĩria. Tũrenda value addition ũndũ twĩna bata naguo mũno nĩ mũrĩmi wa Yego one kĩndũ arĩikagia mũhuko nĩguo ũrĩmi wa kahũa ũcoke harĩa warĩ. Mwena-inĩ wake mũnini wa Governor Stephen Munania augĩte thirikari ya Governor Irũngũ Kang'ata nĩ ĩhotorete harĩ kũnyitĩrĩra ũrĩmi na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ateithĩka kumana na kĩrĩa ararĩma. Nĩ tũrarutithania wĩra na Farmers Union, Murang'a Farmers Union, nĩgetha mũrĩmi akahota gũthiĩ thĩinĩ wa coffee lab ĩrĩa tũrutĩte, nĩgetha agathiĩ akamenya quality ya kahũa gake ĩhana atĩa, nĩgetha akahota kwĩyenderia. Reke ithuĩ ta thirikari tũingĩre gatagatĩ-inĩ nĩ ũndũ wa facilitate ũhoro ta ũyũ wa gũteithia arĩmi aitũ nĩ magĩa na roasters, nĩ magĩa na okorwo nĩ Murang'a Coffee Union nĩ yagĩa na mirini yayo ĩrĩa twĩ in control. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi ahinyĩrĩirie mũingĩ kũhĩmbĩria kũnyua kahũa karĩa gakũrĩtio na gũthĩĩrwo gũkũ arĩ ĩmwe ya njĩra ya gwĩkĩra mũrĩmi hinya. Kahũa kau nĩ kahũa tũngĩhota kũnyua ta Kenyans, tũngĩhota gũ protect market ya Mũkenya, nĩgetha kwĩrwo okorwo nĩ Java harĩa marahũrĩra kahũa makerwo makĩrĩheo marũa mambe monanie nĩ magũkorwo makĩhũthĩra 80% and above ya kahũa ga Kenya. Mũnini wa komishina wa Kangema eranĩire atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio rĩrĩa kahũa karĩ mĩnanda-inĩ nĩguo kũhukia ũici ũrĩa ũtabanagio. Kahũa karoka mĩgũnda-inĩ anake makarenga kahũa kĩrĩa kĩru ũtukũ makarenga magathiĩ kwendia. Ũhoro wa hawking naguo nĩ ũtũgiĩte mũno thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a makĩria society-inĩ ya Yego na twaripoti gũtirĩ ngũrani tuonaga. The directors watuelezee wakati wakulima wanaanza kuvuna kahawa na huwa tunaketi karibu tunajadiliana, na wakati wakihitaji security, wakati wameprocess na wanakausha, we provide the same for them. Gĩthĩi kĩa Yego kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thathaitĩ ĩno no kĩrugũrĩtie mũtambo wa kĩrĩu wa gũkonyora kahũa nĩguo kũnyihanyihia ngarama. Ngĩribotera Inooro TV kuma Yego Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kũngĩ kuo kũrĩ na mwaki mũnene itombo-inĩ ĩrĩa Ũndirĩ Kikuyu ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwakana ũgĩkwĩrwo ũragwatirio ũtukũ nĩ andũ arĩa matwaraga mahiũ mao kũmethera nyeki, na mwaki ũcio watamba kumana na ũmwe wa mahuti marĩa makũrĩire kuo, kuona gũtirĩ ngari ya kũhoria mwaki ĩngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa itombo ya rĩrĩ. Arĩa maikaraga kwĩ na itombo ya rĩrĩ marĩ na guoya wa mwaki ũyũ gũtamba na gũcũngĩrĩria hathara makĩria. Rĩrĩ nyamũ na nginya nyoni iria cikaraga kuo cianjĩrĩirie kũrĩra mwaki ũyũ. Na kuma hwaĩ mathaa ma thaa ithatũ thaa inya nĩguo tũronire mwaki wambia gwakana gatagatĩ wa Ũndirĩ Swamp, na mwaki ũcio ũratamba na ihenya mũno na twageria kũũhoria tũrona ndũnahora. Rĩu ũrĩa tũreka na ũrĩa andũ a fire maraire magĩka a Kiambu County nĩ kũgeria kũrora nĩ risks irĩkũ ciho cia mwaki gũtamba ũingĩre nyũmba cia andũ. Andũ makoretwo mena guoya, no mwaki ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩakana o mwaka no mwaka ũyũ nĩ ũrokire wĩ mũnene mũno. Tuge nĩ tũrenda kũmenya nĩ amakagia mwaki, tondũ waria na andũ ũraigua angĩ makiuga nĩ andũ a nyeki, angĩ makiuga nĩ andũ malicious. O ũrĩa wakagia nĩ tũratuĩria tũmenye nũ. Tũrahoya rĩrĩ kaunti government yake ĩtũme ngari nyingĩ tondũ mwaki nĩ mũnene mũno,
mwaki tukaga kinya micini itu tukahoya thirikari ituteithiririe na no twende muno na mwaki ucio ndugathia thio uguo thi na mbere na kuhorio niguo tukione hau hangi ni atia. Hii area ukiangalia watu wengi ni wafugaji, kuna watu wanafuga wanyama, watu wanategemea maji ambayo yanatoka kwa huu mto ama hii swamp. So ni muhimu sana tungeweza kujua chanzo cha moto huu na nini huwa inasababisha kila mwaka huu moto kuwepo. Tunaogopa pia kuna mimea ukiangalia kando kando kuna mimea michanga ndio sasa imeanza kuinuka. So huu moto ukizidi hii mimea itaweza kuharibiwa. Tore na mwehoko mwaki ucio ni ugukorwo kihorio hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma inoro tha ithatu geno tiko mwega muthenya wa rucio ni muthenya wa gatatu na maumirira ma kigeranio gya KCPE maya gukorwo makirekererio muthenya wa rucio guikara mitambo ine inoro TV muthenya wa rucio tugakomenyeri na njira imwe kwa imwe uria rienerera riu rigakorwo riikaire geno tiko mwega Itago muriuki wa Mashoki tumahamwe na Stanley Kenyaji ali mumemerekia wito na ruthiumiro tauri na njira acio ko handu-ini hari othe matuma mohoro maya magukinyire tugocokerie ngatho cia mwanya ni gutucagura na utihokera mathaa maku tukumenyithie uria maundu maikaire kena utuko mwega. Marwa